Kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ BBC ũronania atĩ mĩaka ikũmi mĩhĩtũku tũtiarĩ na marakara ta marĩa twĩ namo kwa ihinda rĩrĩ. Atĩ riboti ĩrĩa ĩrarekereirio ĩronanirie atumia thĩinĩ wa thĩ kwa ihinda rĩrĩ wakorwo gwĩ kĩndũ makoretwo mahingĩrĩirie thĩinĩ mũno gĩgakinya handũ nginya gĩgatuthũka nĩ marakara. Atĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru he mũtumia ũmwe ũretwo Tasha Rini atĩ we arũgamĩte gwake riko atĩ akĩigua kĩũndũ kĩrenda kuma na gũkũ thĩiniĩ gĩ thĩiniĩ wake gĩgĩtherũka akĩhingũra kanua akĩringa mũkayo ũmwe ũrĩa waiguire nginya atĩ akĩigua nĩ ahurũka atĩ Ĩĩ, ahũmũka. Ahũmũka. Na rĩrĩa ahũmũkire akĩigua anga nĩ aigua wega mũno, akĩambia gwetha atumia arĩa angĩ nao marĩ na maũndũ ta mau, kĩũigui kĩu kĩa na thĩiniĩ, atĩ magacemanagia kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, makerana makerana nĩkĩ gĩkũrakaragia, nĩkĩ kĩu gĩtũmĩte wĩigue ngoro yaku ĩritũhĩte mũno, atĩ na makagĩaga na hĩndĩ ya gũthiaga kugĩrĩria kũndũ makaringa rũthuna. Rĩu ngwĩciria ona ithuĩ Kenya rĩ, handũ ha atumia gũtũra merutaga muoyo na kwĩyũraga kũraga ciana ciao, nĩ wega twĩtĩkĩrio atĩrĩrĩ, tũkĩheo mũthenya ũkaigwo kando. Atumia muge. Tũkaringa mbu gũkũ bũrũri wothe, maũndũ makakorwo makĩrĩ megega.